Atongoria a mabũrũri ma ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro na arĩa a ngwatanĩro ya SADC mekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi Nairobi gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa gũcirĩra ũhoro wa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo, gĩgĩterebwo nĩ President William Ruto na President Mnangagwa wa Zimbabwe. Members of EAC SADC Akĩgathĩrĩria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ EAC na SADC, President Ruto augĩte kuma haha gũthiĩ na mbere mĩhang'o ĩno ya gwetha thayũ DRC ĩgũterebwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika AU. We call for the urgent merger of the Nairobi and Luanda peace processes into a single, coherent, and harmonized EAC SADC peace process to serve as a comprehensive peace-led, Africa-led, sorry, political process to address the underlying issues fueling the conflict. This was subsequent also to the decision of the summit of the Africa Union to merge the Luanda process, which was largely under the AU, and the EAC SADC process into one coherent process. It's both important and urgent to broker a comprehensive and inclusive permanent ceasefire that involves all relevant parties. Makiuga kũrĩ na mweneni wa mwĩhoko, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie makinya ma ngirimiti cia Rwanda na DRC iria ciakinyanĩirio Doha na Washington DC, makĩhinyĩrĩria ũkinyanĩria wa maũndũ marĩa marĩ ngirimiti-inĩ ici. Over the past few months, there is a glimmer of hope shaping up and giving all of us reasons to believe that this time around peace could be reached among all stakeholders. The African Union Commission salutes the Washington Agreement signed between Rwanda and DRC and the Declaration of Principles signed between M23 and the government of DRC in Doha. Mĩario ya EAC ĩgiĩ DRC ĩkoretwo ĩgĩterebwo nĩ president wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta, nayo ya SADC ĩgĩterebwo nĩ president wa Angola Joao Lourenço. Your Excellencies, we believe that a sustained, coordinated, Africa-led peace process remains the best pathway to a stable and peaceful Eastern DRC. Ikinya rĩa EAC na SADC kũrekereria AU ĩtwarithie mĩario ya gwetha thayũ DRC rĩũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa ũrũmwe wa mabũrũri UN kuga andũ 169 nĩo makuĩte itherero rĩa bũrũri ũyũ wa DRC kuma tarĩki 9 mweri wa 7. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.